Thutha wa ndeto cia triza zebed rumwe na obed zebed muthuru wake gukorwo cithiete na mbere na gutamba guku nenda-ini cia ukinyaniria, riu karangu wa Muraya ona thengia wa kuga ni agukorwo akimariria thutha wa kamera, riu ni akorwo agikiruta ndumiriri ingiria yatiga andu na mamakite muno makiria, akiuga andu ni maragikorwo makimukirira muno magikimwira ati ni aragikorwo akihinyiriria kana agiforce mundu gwitwo triza zebed makorwo magicokana na muthuri wake, akiuga o tiguo aragikorwo agika indi no kumariria aramariria kona kihiko ni kindu gia bata muno makiria, na ngiguthomera ndumiriri ya karangu wa Muraya agikorwo akiruta ni ati I have seen many people saying that I'm forcing Triza and Zebed warudiane, but that's not the case. My singular advice to them is that sio lazima warudiane na sio lazima wachafuane. By the end of it all, they are two adults and they are independent in their decisions making. Finally, this was not yesterday's photo. We took this photo some times back when they came to me to say that thank you for the support I gave them when they were going through hard times. Na ndumiriri yo karangu arikia gukiruta agikiuga ona mbica ino aragikorirwo agigikira ni ya thiko nyingi hetuku, kuonania agikorirwo agimateithia muno makiria riria mari ithina-ini, na andu ota mutugo matina kiria mari gutengera haugo mwena wa comment section ukorwo magigicangira ndereti ino. Sarin Josh agikiuga whatever God joins them together, let no man separate them. Solving the problem is more easy than divorce. No one is perfect in this life, and again, we all make mistakes. So akiri mundu gwitwo Morris Kenya na ke mundu gwitwo Obed Shiji. The key is they are two adults. They play their game well without kupaka matope huku social media. Akiri mwecia ndumiriri iria magikorwo magigituma age magikiuga Triza udomwe na muthuri wake Obed Zebed ni andu agima na ona mabatie gukorwo makiariria maundu mao megie kihiko o thutha wa kamera, no tiguthie makianagirira ri marikite gukorwo magigitigana. Na mwirori nguririkanie macio no mamwe ma maria tukiuma namo ndi tuguthi na mbere na kumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na kuhanika na muno makiria kuma guku nenda-ini cia ukinyaniria. Niundu wa news ici na ingi nyingi, nguhoya na gitio witikire gukorwo subscribe na kuhihinya notification bell, na nigetha hindi ciothe tuki upload video njeru ukaikoragwo kiri wa mbere gukorwo ukimiamukira. Nie titagwo Nyarari ya Murang'a, ni ngatho.